Na ndĩ wa Ũtugi district na ndĩ mũhonoku. Nĩtũhoye. Mwathani twoka mbere yaku nĩguo tũigue mũgambo waku, naguo Roho Mũtheru twakũhoya ũtũtongorie. Amen. Na mũikare thĩ. Topic ya ũmũthĩ nĩ tũikare tũcangararĩte ona kwĩna thĩna. Nĩ twathomerwo wega nĩ athomi erĩ mbuku ya Isaia 60 na Mathayo gĩcigo gĩa kerĩ. Mũnabii Isaia nĩ arathaga maũndũ na cioneki na cigacoka cikahinga. Haha twathomerwo gĩcigo kĩa 60 ĩrarĩrĩria ũhoro wa future ya Jerusalem kana ũrĩa gũkahana thutha-inĩ Jerusalem. Nĩtũgũkorwo na sit up na ĩrauga Jehova reke njata yakwa ĩcangararage o mũthenya. Ndamwĩra sit up mũkarũgama mũkauga Jehova reke njata yakwa ĩcangararage o mũthenya. Sit up. Sit up. Tene mũno-ĩ, nĩ kwarĩ na kahũni gaciarĩtwo, na kahũni kau gatiarĩ na magũrũ. Rĩrĩa nyina onire kĩrĩa aheo, no kũũra orire. Kahũni kau nĩ gacokire gakĩoywo na gagĩtwarwo Children's Home na gakĩheo rĩtwa Onyango. Nĩ gakũrire o wega ona gũtariĩ o ũrĩa kahanaga. Thutha-inĩ nĩ gacokire gagĩtuĩka gospel singer, worshiper na motivational speaker kana mũndũ wa gũtaara andũ na kũhunjia. Ũmũthĩ tũkũigua ũhoro wa njata ĩrĩa ĩracangarara ngoro-inĩ citũ na mũtũrĩre-inĩ witũ, A star that shone and forever keeps shining. Kahũni kau gatiakuire ngoro o na gũtariĩ ũrĩa kahanaga kana nginya ũrĩa mũciĩ-inĩ kwao karerirwo, no nĩ gacokire gagĩtuĩka ndereba wa taxi Nairobi nginya ũmũthĩ, na njata yako ndĩakuire no yacangaraire. Jesu aciarwo nĩ acereirwo nĩ arathi, arĩithi a mbũri na ageni a kũraya marĩa Maarĩ atatũ na meetagwo Ogĩ a Njata, The Wise Men. Athuri acio nĩ monire njata na tondũ nĩ mohĩgĩrĩire nacio, nĩ maugire njata ta ĩyo nĩ ĩrauga kwĩ na mũthamaki mwerũ aciarĩtwo. Na makĩanjia kuoha iheo ciao na makĩambĩrĩria thabarĩ. Sit up. Ai, ndinona andũ makĩaria. Ta cokerani. Sit up. Okay. Rĩrĩa maakinyire kũu, nĩ maakorire mũnene wa kũu etagwo Herode. Herode nĩ aagegeaire mũno na agĩthĩnĩka mũno. Nĩ eetire andũ ake mamwĩre ũhoro ũcio wa Mesia ũrĩa aaciarĩtwo, na moka makĩmũcokeria, Gĩkũnjo nĩ kĩandĩke nĩ gũgaciarwo mũthamaki Bethlehemu. Herode akĩgĩa akĩĩra ogĩ a njata mamwethe na mamuone, macokere macoke harĩ we nĩguo athiĩ o nake akamone na amũgooce. No Herode endaga gũthiĩ nĩguo orage mũthamaki ũcio mwerũ, no Kĩrĩa, ogĩ a njata nĩmacokire magĩthiĩ. Ogĩ a njata mathiĩ nĩmakorire Jusufu na Mariamu na kaana Jesu. Makĩmũinamĩrĩra makĩmũgooca, makĩmahe iheo cia goro mũno. Thahabu ĩrũgamagĩrĩra rũrĩ rwa ũtonga na ũbumba kũririkana kĩgongona kĩamũre. Manemane nayo nĩ maguta manungi wega na nĩ ma goro mũno. Jesu aciarwo nĩ ahoyagwo na njĩra nyingĩ nĩ andũ o ta tene na nginya ũmũthĩ. Arĩithi nĩ mamũkenereire mũno with great joy. We nĩ ũkenagĩrĩra Jesu? Old Simeon nĩ amũgocire. We nĩ ũgocaga Jesu? Ayahudi a mũthenya ũcio magĩtĩkia na arĩa angĩ makĩgĩa na nganja. We-rĩ, ũmwĩtĩkĩtie kana ũrĩ na nganja? Sit up. Ai, Sit up. We-rĩ, njata yaku ũkũmĩamũkĩra atĩa ya ũhonokio? Nĩ ũracarania na mũkristo? Njĩra cia gũtũma ũcangarare nĩ ũhonokia wa Kristo. Wa mbere, ũtuĩke kĩonereria kĩega maũndũ-inĩ marĩa wĩkaga. Wa kerĩ, mũrũgamo waku ũtuĩke kĩonereria kĩega thĩinĩ wa Ngai. Wohanagĩre mehia tondũ Ngai nĩakuohagĩra we. Wa kana, teithĩrĩria harĩa ũkũhota na ciĩko, mbeca kana gũkorwo ho nĩguo njata yaku ĩcangarare. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tũrũgame ithuothe tũhoye. Mwathani, ka mbere yaku Cangarare ngoro-inĩ, matũũra-inĩ na wĩra-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amen.